muthenyo umwe vuvwa kumurikia itura ria kiathambu niguo kumenyana kinyi uria ruriri rwa mbere rwagimaragia na kiaruo nituthiete na mbere na kwaraniria na gikundi kia thuri ikume itura riria ngose gukwivura uri niguo gutaukirwa makiria. Joseph Unyaga Ngirisi nikio tongoreti gikundi giki kia Ngose Dramas kirekio kiri guku mucii kwa MCA wa Wandino niguo gutumbuisa mambura mama makugimaria nthaka yake Makimbui. Kuringana na Nyaga, marua ma vindino na teneyo mena ngurani muno kuvitukira maundu ngurani maria tariritie marua mathe na momothe mena ngurani nene muno tondu uria twaumire kuma 60s 70s toka 60s 70s 80s niwaugire ugicenjia ukithira ru marua mau ni mathi magicenja magicenjagia na majenjirie u twauma na kuri uguo kwaruithagua na kuri gatirire niwajokire uguo kaingi mwana twara gwethibita ningi nundu akithomo niguo kuona nthaka nigukorwo ina mitugo miaro yaciaria nthaka maroragia mundu uria wikarite na mitugo miaro niguo kumatirira nthaka yawe kirua mugaru noguo nthaka ingi atiragwo ni mundu ina mitugo misuku yarikagia kuvanana nake ki mitugo na mitugo ni aroragwo ti ati ukithie ukioja mukimaramari mundu ati ugakuthomithia ukora nuroria mundu unwe na mitugo miaro wona twathie nake antwara nathi kurua ni ngorwo ni na karakta tacia yake koguo nĩ kwendekanaga mũndũ ũngĩvota kũthiĩ akathomithia kana gaka wanao ũgĩtwara kana gaku gatirwo nĩ mũndũ ũcio nĩ ũkuona mũndũ wĩna tabia mbega tigũtwara mũndũ athiĩ atware kana thibitarĩ ũguo akĩna ruo akĩna coka rũĩ agatwara mĩrarĩ kana njovirĩ kana bangirĩ na ta ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩratwĩrire mũthenya wa ngoro kwĩna maũndũ marĩa nthake tangĩekire kuma yagimara kũringana na Nyaga nĩ atĩ maũndũ mama nĩ macenjetie na njĩra nene kuona atĩ gũtina ngũrania nthaka iria ng'imaru na nthaka iria itagimarĩte na wa ũguo mĩtugo ndĩracenjio nĩ nthaka kũrua noguo vata wa kũrua gĩtene warĩ ũrĩkũ yarua nĩguo onio nĩ wagimara ndũbatiĩ gũkorwo gĩ mbf yani ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yani gũ mbf nĩ gwĩkatha mĩtugo yaku ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩthĩrwo ĩta ya mũndũ ũrorekara ũrĩa ũratinda gũkĩthakania na ibĩca iria ciĩngĩ mũgĩkindanaga wana erĩtu mũgĩkindanaga rĩu atuĩka mũndũ mũgi na tondũ wĩ mũndũ mũgima ũ mbf tandũ ta mũndũ mũgi bo mũgima tondũ gĩndi njitwa nĩ mekara gĩndi njitwa na matĩna meciria marĩa makoragwo mema tabia thĩ cia mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthĩrwo agĩtĩa ng'ina ndaroria ngĩona mariua na ndatirirwo nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ na tũkagendaga nake ana nyamatĩte njara na na nwamboke tũgĩkaranĩra nake tene ndwayũ ũngĩkaranĩra na ndũĩ lakini kĩrĩu nĩ gwacenjirie ũngĩthĩra rĩu atĩ nĩ gĩndi kĩndi njito atĩ rĩu ana akorwo nĩ imwana tũgagendaga nacio nginya na no wone mena imwana imwĩte ndu mbere arĩ mwoya kũndũ kũrĩa gũtigarĩte gĩtene gĩkĩ mũingĩ wa kũndũ ũthiĩte na mbere na gũkanyĩrĩria vata wa gũkĩgitĩra nĩguo kuona ciana ina mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩrĩte mwene mũciĩ mambura mama MCA Dan Fedha numwe wa arĩa monete vata ũyũ nĩ kĩega nĩũndũ wa kũririkana maithe metũ ũrĩa mekaga tondũ tatĩ twagithirue twĩ nĩ tũrambire kũgiria thibitarĩ no gĩtene kĩrĩa kĩaũmba nĩ atĩ andũ matiambaga kũrĩra thibitarĩ mambaga kwanga ũguo rona ĩru arĩbaga na andũ makanga makathĩmithua kũthĩmithua nĩ kũthiũrũkithua nĩ andũ ũgacoka ũkarua inibronto wothe pipo mbere andũ othe makwĩrorere twĩ tũgete gĩ mbere kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gũndumu nĩ kana nĩguo ciana ino ikũre na yani kacha kana tradition ĩrĩa yakĩ mbere ndĩgacie kũ nwa nginya tũtwarage mwana tũkamwĩra mĩtugo ĩno ndĩarũthagwa nĩ mũmbere nĩũndũ warũtha mĩtugo ĩno warũmĩra mĩtugo ya thũngũ na rĩu warũmĩra mĩtugo ya thũngũ natuĩ tũtũmĩrĩte mĩtugo ya kĩmbe kĩmbe na ndĩkĩgendania na thũ yesi twĩathomu lakini nĩ ũbatiĩ kũririkana aguo aĩ mũmbere na aĩ na kacha ĩkariũna na aĩ na tradition ĩkariũna na nĩwa nginya tradition kana kacha iria mbaro tũkairũmĩrĩra iria njũngu tũkatheu yũki wa maũndũ ngũrani na mĩikarĩre ya kĩrĩu nĩ ĩcenjetie maũndũ marĩa marekĩka thĩrĩ o mũthĩ maũndũ marĩa mo athuri aya makanyĩrĩrĩtie nĩ wanginyagia macokererue gĩtenerĩ nĩguo kuona mwana wa kabizi mũthenya wa mũthĩ nĩ ũgwĩkara kana kũrerwo na mĩtũrĩre kana na mĩikarĩre ĩrĩa yo yagĩrĩre ya mũmbere mbĩtagwa DN Makenge ngĩribotera Meru TV nĩ rĩtũra rĩrĩa kĩathambũ ĩciara kauntĩ ya Embu.
Yeah.